Asante Medhu, Bishop Batia, familia ya Mzee William, our second deputy president, governors present, members of parliament and senators. Gaine mwega? Na hinde ciothe? He maritwa jitagwo Major Donk Benjamin Gathiru, member of parliament, Embakasi Central constituency in Nairobi County. Kwanza nilete labirabi zangu na za familia yangu kwa familia ya Senator Kinyua. Senator Kinyua, wakati mimi nilipoteza babangu last year, he was there to stand with me. No tukorwo tuikaire oguo tukiona ta muthe ala miaka irathi athiete, no gutire mundu mukuru ari wanyu, gutire mundu mukuru ari wake wa family. Koguo ni turamenya family uria muraigua, na ni tukuga Ngai athie na mbere na kumumiriria, muthie na mbere na muthie na mbere, Ngai athie na mbere na kumumiriria. Tutikuga ni turiukaga tondu andu aya othe meguku mekuga ni mariukaga, no ringi na ringi matiriuka. Juge Your Excellency, Nairobi ni tunyitireire wega. Aria maiguaga thoni ni kwaria Gikuyu. I represent all the... Daranyua, darakoma. We wagiraga mbeca wagiraga ki? We Wanjikũ we niwe watuheire wira. Watuheire wira tuthie turihagwo mbunge mucara wa 800,000. Ugacoka ugakora mũmbunge afuata 100,000 na 200,000 ati aikie kura ya yes na no. Shame. Shame. Ndĩrenda kũmwĩra andũ a Laikipia, tuthie na mbere na kunyitanĩrĩra. Tunyitanĩrĩre. Ta rĩu niĩ he mũthenya ndarakarire mũno. Ambunge a Gĩkũyũ magĩthiĩ kũrũgama TV-inĩ atĩ ciana iria iraandamana Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kũraandamanagwo Laikipia, atĩ mũndũ ũrathiĩ akarũgama akoiga ciana ici nĩ cia Mũgĩkũyũ iraandamana, ciana 20,000 magathiĩ makarũgama makoiga atĩ nĩ Major Donk na Gakuya maramobilize ciana icio. No wamobilizaga ciana icio Eldoret? Eldoret no wamobilizaga? Turukana no wamobilizaga? Mombatha no wamobilizaga? Ugacoka mũndũ akarũgama akauga ciana 20,000 acirũthĩrĩria ona nĩ ciana cia Mũgĩkũyũ. Ndareciria mwana wake arĩ hau. Please, tafadhali, sisi kama viongozi lazima tujue tulitumwa bunge kufanya nini. Lazima tujue tulichaguliwa kufanya kazi gani. Because if I will not represent the interest of the people who voted for me, I have no business being in that parliament. Your Excellency, tukurugama hamwe, tuguthie na mbere o uguo rugamite andu acio maramomoreirwo nyumba, no tuguthie na mbere na kunyitanira nao nigetha tuone tukumateithia na Ngai amurathime. Asante sana. Ndamuthaitha andu aitu mukarekagira itungati rimwe cumbi na cukari ni iraga ku balance ni uria twikitwo ni William Ruto na gitio kinene.